Krewega Embuta 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Together Daura Magadeti Thacio gwonetha imwe gatigaria ndagika 24 umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri 27 mweri-ini wa kanana tukirora maria me ngatheti-ini rucini ruru na ngwambiriria na kumulika maria mahetwo ritu katathi-ini ka mbere ka ngatheti ithatu iria nyitite na guoko ngatheti ya The Standard rugano rwa page 1 biceri ai haha ne bica ya mutongoria wa bururi President William Ruto na ngatheti une kandika kiugo kimwe scandalous giki ati ni kiundu kiana giconoko kiundu kingitukuia muingi kiundu gitagireire na kiundu na gitagirwo ati ni kirumireire watho kiundu giki ni kiriko ni kuratwika o hindi ria Kenya marathie na mbere na guthinika Kenya ni makoretwo mena matukuya maingi ya Kenya ni mathinikite ni undu wa garama ya muturire gukorwo ni rabatira oro muthenya hindi ria Kenya marathie na mbere na gucaya ni undu wa maundu gukorwo marituhite na wagi wa mbeca thirikari ya President William Ruto yoete mbeca koya kimanjika kinene ni gugutarire ni mbeca cigana mbeca ici nicio macokete makarĩha kambuni imwe ya kũrĩa Amerika kambuni ino ya Amerika yarĩhwo mbeca ici niki tondu ritwa ria thirikari ya Kenya ni rithukite muno kũrĩa Amerika ni undu wa maundu maingi maria matumite ritwa riri rithuke umwe wa maundu maya ni maundu ma uhehenji na uragani uria ukoretwo githie na mbere maundu ma uhotomia wa ihoto cia umundu ritwa ria thirikari rigathuka no Amerika marakinyite handu makoiga ni megukorwo makirora maundu megie ngwataniro ya wana bũrũri-inĩ wa Kenya koguo ritwa ria thirikari riathuka thirikari ya President William Ruto yoete kimanjika kia mbeca nigetha ritwa riri rithambirio kũrĩa Amerika magakiriha kambuni private mamilioni ma mbeca giki ni kiundu kiratwika ngatheti ino igane scandalous ni kiundu gia giconoko ni kiundu gitabatie ni kiundu gia gutukuia muingi tondu ici ni mbeca iroyo igatwarwo na kuu ati ritwa ria thirikari rithambio hindi ria Kenya no bumaroiga ni undu wa mathina maria mathiite na mbere matiranyiha mathina no kuingiha maraingiha ngatheti ya Daily Nation ngatheti ni kumulika aramulika miaka 15 ya Gatiba iria twahitukirie mwaka wa 2010 kuma hindi iyo ni miaka 15 ni Gatiba twahitukirie muthenya ta wa mothi mwaka ucio wa 2020 na ngatheti no rega 15 years of promise and hope ni miaka 15 ya ciiraniro ni miaka 15 ya mwihoko no mwihoko na ciiraniro ici ni kinyite wedi wa Gatiba ino ya mwaka wa 2010 wedi ucio ni ukinyaneire maundu maria twendaga makorwo ati nimo megwikika nimo marekika kana kurathia atia maundu macio ni maramurikwo ne ngatheti ya Daily Nation ngatheti ya People Daily ngatheti no rega Ruto policies killing dreams ngatheti no rega ati mitaratara na mifango ya President William Ruto riu ni ambiriirie kuraga iroto cia andu ni andu aingi makoretwo mena matanya ma gwika maundu no maundu ni marituhire muno na kindu kimwe kirituhitie maundu maya mothe ni magoti muthukumi ni undu wa magoti gukorwo aigirirwo maingi aroi matuona gwitungumania gutheri ona agakorwo akiinuka ndari na kindu angionania andu aingi ona aria mararuta mawira aria andike mawira na huria biashara othe ni uraigwa no gukaya marakaya gutire mundu umagira agathie wira na agathie kumatha atari na maundu maria akoragwo abangite gwika mundu wothe ni akoragwo na matanya no andu aingi wa mariria na wa moria ni maroiga matanya mothe maria ndirari namo ni nyambite kumaiga muhohio he maundu ndabangite no njike maundu maya ndingihota ni ndabangite kwandandura biashara ndingihota guthie na mbere na biashara ni ndari na biashara magoti ni matumite hinge biashara ino ni ndari mwandike wira ni undu wa magoti kambuni ni yahingire kana kambuni ni yorire githama bũrũri-inĩ wa Kenya ni ndabutirwo wira ngatheti ni ratariria ati mitaratara ya President William Ruto killing dreams neiro tuna matanya ma andu makoretwo magithogomanio ni mitaratara ino ya githirikari macio mothe ni maundu maria marataririo ni ngatheti rucini ruru na no nyambiririe kurikiria ndeto tole irataririo ni ngatheti ya The Standard riu ndeto nĩ ciumbũkĩte ũrĩa thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩhete kambuni imwe ya Amerika cikimanjĩka agĩaciria milioni 272 ici nĩ mbeca iria kambuni ĩno kũratuĩka nĩ ĩrĩrĩhagwo oro mwaka na kambuni ĩno ĩrarĩhwo mbeca icio oro mwaka atĩ nĩgetha rĩtwa ithũku rĩa thirikari ya Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika rĩcoke gũtuĩka nĩ rĩgũthambio gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa magegania atĩ mbeca ta ici nĩ igũcoka cioywo citĩrĩrwo kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ gĩa ũthambia wa rĩtwa hĩndĩ ĩrĩa gũkũ bũrũri-inĩ andũ no gũkaya marakaya na andũ no gũcoerera macoereire nĩ
nyodo wa mitangiko na mathina maria mathiete na mbere na kuingiha ndiri we no kuratwika ni ikiranirwo kiana ni thirikari ya bururi wa Kenya na kambuni iretwo Continental Strategy LLC ni ya kule Washington Florida wa America na ni kuratwika ati ino ni kambuni ya muruna wa hakuhi wa president wa America wetagwo Donald Trump uyo nake etagwo Carlos Trujillo maratathi mathiri nene muno maria marikitie kuonekana ni ngatheti ino ni maratathi monanitie ati Kenya riranga kambuni ino ciringi milioni 22.7 oro mweri no mbeca ici turaria ici cia oro mweri tutiratara uhoro wa marihi magoro ma mikawa ino ni mikawa ya goro kuri andu aria mararuta wira uyu marikaraga tutiratara uhoro wa tigiti cia ndege tutiratara uhoro wa ngari cia goro iria marikoragwo makihuthira irio iria maririaga tutiratara uhoro wa ukombori wa nyumba cia micemanio kuria marigikoragwo magicemania na andu aria marakenda kwenderia cioneki cia thirikari ya Kenya na marihi maya mothe ona muririkane megwikorwo makirihwo ni thirikari ya Kenya uguo marihi maya turaria uhoro wamo ni makiria ma mbeca ici na kunene ungitaraniria ngarama ino yothe no kwa ihinda riri uria kuikaine ni kimajika giki ndakorwo ndakugwetera ciringi milioni 272 mbeca icio ngitaraniria maundu maya mangi mataronekana mbeca icio ni nyingi gukira uguo turagweta wira wa kambuni ino ni wira umwe tu wa guthambia ritwa ria thirikari ya Kenya uririkane ritwa ria thirikari ya Kenya nirikoretwo rina giko kiingi kuria America Kenya ni cinite mbica yothe kuria America Kenya tucinite mbica igacura kuria America na tucinite mbica ni undu wa witangi wa thakame muno thakame ya Gen Zs aya ni aria macokire kugerwo ngero na makiuragwo hindi ya mirurungano hindi ria moigaga maundu ma thirikari matirathie wega uguo ici ni mbeca inarihwo nigetha thakame ino ya Gen Z icoke gutuika ni athambio na ningi Kenya ni cambite ni undu wa bithane ria thirikari gukorwo ni makuruhanitio na ikundi toikaine wega kana ni ikundi jagiriru ta gikundi gitagwo RSF na gikundi giki kia RSF thirikari ya America ni koretwo ikiorotete igikoiga ati giki ni gikundi gia itoi na ikundi iria cietagwo cia andu aria mageraga ngero koguo abithane ni agi thirikari ni macinete mbica ya bururi wa Kenya ni undu wa gwikorwo makioneka mena thirito na magacoka kumbuka ati ni makoretwo na mitaratara na maundu ma kunyitanira maundu ma biashara na ikundi ta ici cietagwo RSF mbica ya Kenya hau niho ethukaneire maundu macio ndagweta hamwe na maundu macio ma uhotomia wa ihoto cia mundu maya nimo matumite America nginya kinya handu yuge ni reciria gucenjia mutaratara wayo wa unyitaniri na bururi wa Kenya na ati Kenya ona gwacoka gutwika ati no ya uru gitio gia gutwika muruno tani wa NATO wa bururi wa America uguo twacinire mbica ya bururi wa Kenya ikihie gicura tucoke tuhuthire mamilioni ma mbeca tukigeria guthambia na gucokia mbica ino ringi tukigeria gucokia gitio kiria tutuire tuhetwo gia kirugamo gia gutika thiini wa thi tayari kandarathi ya thirikari na kambuni ino ndagweta ya Continental Strategy ino ni kandarathi ikiranirwo kiara na yekirirwo kiara mweri 3 mweri wa kanana uria wekirire kiara handu ni thirikari ni PS wa Foreign Affairs ritwa rieketagwo Korising Oei na kandarathi ino ni ironeka ino ni kandarathi tia ihinda inini ni kandarathi iguthie muno tondu gutiritwo ino ni kandarathi igwikorwo igithie nginya ri uguo ino ni kandarathi igwikorwo igithie na mbere nginya ihinda ria ritwekaino na gutwikana gutaririo hihi umwe wa bande iria cie thini wa kandarathi ino angikenda gukaneheria hau thutha-ini mutaratara uria angikirumirira kambuni ino ni yandikite website ine yayo na kiyandika thiini wa website ni maroiga ati ni moyo uria maundu makoragwo magithie na mbere thiini wa White House ni moyo maundu uria makoragwo magithie na mbere na nikio naheo wira wa guthambia mbica ino ya thirikari ya bururi wa Kenya ngatheti ino raiga record ya President William Ruto kuria America ti njega na muno ni kuratwika ati kindu kimwe kiurite gia President William Ruto kuria America ni credibility ni kwaga gwitikika kana kwihokwo uguo kuria Capitol Hill kuratwika President William Ruto ni atete credibility kana ni matete mwihoko na wathanire na mutwarithiri wa maundu wa President William Ruto thirikari ya America ni thirikari ikoragwo ina hinya muingi muno na ti undu muhuthu hindira gwatwika ati ni utete credibility maitho-ini ma thirikari ya America na nikio kambuni ino irarihwo mbeca ici ciothe mamilioni magana ikaheo wira wa kuiguithia andu abata thirikari ya America na kumakinyiria ndumiriri iria thirikari ya Kenya ingikorwo ikienda makinyire nigetha ritwa rithukanite ria thirikari ya Kenya rionekane kana ni rigucoka kurataratwo na nigetha maundu maoneke kamagirira mwene kambuni ino kuria America ni ndoiga etagwo Trujillo ni wakiri no ikaraga kuria gwetagwo Miami tene ari mubunge kuria gicigo-ini gia Florida na President Trump ni amwamurite gutwika barothi wake wa ngwataniro ya mabũrũri maria metagwo ma America kana ngwataniro iria etagwo ya OAS ino ikoragwo iri ngwataniro ya mabũrũri 35 na ino ni ngwataniro iria ikoragwo na mabũrũri mangi hamwe na mabũrũri ma Latin America na mabũrũri ma Caribbean America odome na bũrũri wa Canada ni makoragwo me thiini wa ngwataniro ino na ona atiga wira ucio wa ubarothi mwaka ucio wa 2021 ni gwatigire wira
Uyo True Jiro ni doiga no mathiete na mbere na kwendana na Trump no akoretwo ari muruna wa President Donald Trump na ni akoretwo ari delegate hindi ria kwina micemano ya Republicans na no mundu wa mivango ni mundu strategist wa Trump hindi ria kurage na campaign ta hindi ria Trump arenda kura cia andu aria metagwo Latinos o no okoragwo agicora mibango yo yothe kambuni ino yake ya Continental ni kuratuika ni heagwo kandarathi ta ici ndugu ikoragwo ikiheo kandarathi cia mamilioni ma mbeca iri dora na guki ni kiundu kia magegania ati ona mwaka nduinekereire kuuma Kenya ya heo giteo gia kwambatirio ngathi na Kenya kironere nyitanagira na bũrũri wa America na America kiuga ne gukinya handu ikurane Kenya ta mũruno ũtarĩ wa ngwatanĩro ya NATO gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩnene kĩa ũnyitanĩri wa maũndũ ma Intel ũndũmwe na maũndũ ma ũnyitanĩri wa kĩjeshi kĩrĩa America maheanaga kũrĩ bũrũri ũtarĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NATO na ũguni wa ngwatanĩro ta ĩno nĩ atĩ bũrũri ũrĩa waheo gĩtĩo ta gĩkĩ ũguni ũkoragwo wĩ mũingĩ bũrũri ũcio nĩ ũheagwo ũteithio wa kĩjeshi makaheo ũteithio wa kĩmbeca na ndũmĩrĩri cia intelligence iria ciothe ikoragwo igĩoneka kũrĩa America bũrũri ũrĩa wĩna ngwatanĩro ta ĩno nĩ makoragwo mena ũguni wa gwĩkorwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri ta ici maũndũ ta megiĩ kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ maũndũ ta macio magagĩcoka gũtuĩka nĩ mahũthahũtha Kenya nĩguo bũrũri wa mbere Afrika mũhuro wa Sahara gũkorwo kĩheo gĩtĩo ta gĩkĩ no mwaka-inĩ ũmwe Kenya nĩ thũkĩtie maũndũ mothe nginya America ĩkambĩrĩria kuona gĩtĩo gĩkĩ yaheire Kenya gĩtiagĩrĩire nĩkĩo gũkoretwo na mũtaratara wa ũrĩa Kenya ona ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ kwarwo itĩo ta ici mũno ndakorwo ndagweta kĩrĩa gĩthũkĩtie mbica yothe nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya Gen Zs kũra gũtuĩka nĩ moragirwo matanyihĩire igana rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mĩrũrũngano na ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yonekaga Gen Zs matarĩ na matharaita aingĩ manangirwo na makĩũragwo matarĩ na matharaita angĩ mahũragwo marithathi makuĩte mĩcuba ya maĩ na angĩ magakua bendera na aya nĩ anake na airĩtu ethĩ arĩa moimĩrĩte kuga maũndũ matirathiĩ wega bũrũri-inĩ wa Kenya na haha ningĩ no tũrĩ na kĩũndũ gĩkĩ ndagweta kĩa ngwatanĩro ya atongoria a gĩthirikari kuoneka nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo mena thirĩtũ na andũ arĩa mangĩoneka karĩ ito iria ciĩtagwo cia RSF maũndũ macio nĩmo matũmĩte ona mwaka ũtathirĩte Kenya yambie kwĩrwo nĩ kwarwo gĩtĩo gĩkĩ ĩhetwo nĩ bũrũri wa America oho Kenya nĩ gũkoretwo na maũndũ mangĩ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate na andũ kĩhĩri nĩ kumbũkĩte atĩ ona kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana no handũ ha kũrora maũndũ marĩa matũmĩte Kenya ĩcambe handũ ha kũrora maũndũ marĩa matũmĩte Kenya thũkie rĩtwa thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ mbeca nyingĩ ĩrahũthĩra gũkorwo ĩgĩka maũndũ ma PR atĩ nĩ mbeca nyingĩ ĩrahũthĩra nĩgetha rĩtwa rĩcoke rĩtuĩke atĩ nĩ rĩathambio tũkĩrĩ o hau tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ici ciringi ici irahũthĩka ciringi milioni 272 nĩ mbeca ingĩka maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ta thaa ici ũguo wa Kenya makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha mũhiano kũringana na ministry ya gĩthomo o mũrutwo kwĩragwo aheagwo ciringi 1,420 oro mwaka nĩgetha gĩthomo gĩa bũrũri gĩa primary gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩakinyanĩra mbeca ici nĩ itũire icireirwo ona nĩ gũkoretwo na riboti atĩ mbeca ici maita maingĩ itikoretwo igĩtũmwo na nĩkĩo mathukuru maingĩ makoretwo mena mathĩna ũguo tũngĩkĩoya ciringi ici milioni 272 thirikari ya Kenya tuge atĩ ici handũ ha kũhũthĩra mbeca ici gũthambia rĩtwa rĩayo kũrĩa America ingĩcokio bũrũri-inĩ wa Kenya na mbeca ici cicoke atĩ ciatwarwo maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo ici nĩ mbeca ingĩteithĩrĩria arutwo 191,500 gũikara thukuru-inĩ na mathome gũtarĩ na ihĩngĩca ingĩtwarwo gĩthomo-inĩ kĩa junior secondary kũrĩa o mũrutwo abatiĩ gũkorwo agĩtũmĩrwo ciringi 15,000 mbeca icio rĩngĩ no cige arutwo ta 18,000 thukuru matarĩ na ihĩngĩca mathome mategũtigithia mathomo nĩ tuge mbeca ici nĩ ciahũthĩka gwaka irathi no ririkane ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ arutwo amwe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ makoretwo matarĩ na irathi aya nĩ arutwo makoretwo magĩthomera rungu rwa mĩtĩ rekondi cia thirikari ciugĩte atĩ kĩrathi kĩmwe gĩakagwo na gĩkarĩka biũ maũndũ mothe magakorwo marĩkĩte na ciringi milioni 1 ũguo mbeca ici no ciake irathi itanyihĩire 270 nĩ tũtue kĩrathi kĩmwe gĩgũkorwo gĩgĩthomerwo nĩ ciana 35 haha nĩ tuge arutwo 9,500 arĩa mathomagĩra rungu rwa mĩtĩ kana arĩa irathi tũronire cia ndoro no magĩkorwo nĩ magĩa na kũndũ kwega gwa gũthomera nĩ gĩconoko atĩ mĩaka ĩno yothe thutha wa wĩyathi nĩ kũrĩ andũ marathomera irathi-inĩ cia ndoro nginyagia indoro ici nĩ koneka cirĩ thingũku na tũkerwo acio marathomera irathi-inĩ cia ndoro ona nĩ wega tondũ nĩ wakĩigua nĩ kũrĩ arutwo ciana nini ikoretwo igĩthoma rungu rwa mĩtĩ mĩaka ĩyo yothe ndagweta thutha wa wĩyathi mbeca ici ingĩthiĩ mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa feeding program nĩ tuge arutwo milioni 5.4 no makorwo me thukuru na makarĩa irio igũrĩtwo nĩ thirikari macio nĩ maũndũ marĩa maratarirwo nĩ ngathĩti ĩno ngĩcoka nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard ndũgathiore mũtambo
nituracokereria na no ndakorwo ndagweta ndoiga ati Safaricom ne marahuthia mutaratara uria we ungikorwo ukiingira thiini wa internet marawita be live ni urahuthira internet uria ukwenda unlimited internet kuringana na mathaa maria we waiga ni mokwenda ithaa rimwe no ukorwo ukirihuthira utari na githimi uweke uria ukwenda na ithaa riu rimwe na ciringi 20 peke yake ciringi 40 ni irakuhe mathaa matatu na ciringi 60 ni irakuhe mathaa matandatu. We muciari we na murutwo rikitie form 4 kana we murutwo rikitie form 4 ambiriria karia yaku na Kenya School of Medical Science and Technology neo KSMST maheanaga githomo gia gikoro kiiguru tondu mission yao ni kuhotithia arutwo kwigira na mieke ya mawira thiini wa job market na riu ni maragwetera September intake Thika Town campus. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. We murimi thiini wa gicigo kia Mount Kenya, Embu, Meru kana Ikamba-ini, Tupande ni marakunyitithania na indo ciothe cia urimi kimera-ini giki giukite kia mbura. Rikia kuriha ngombo yaku mbere ya tariki 31 mweri wa 10 na woe ngombo ingi mbere ya tariki 31 mweri wa 11. Hihinya *689# wambie thabari ya kugacirithia urimi waku kimera giki. Na riu ndugatangike ringi. Download Tupande app kuma App Store kana Play Store ya thimu yaku, witie order ya indo cia kurima kana ucerere duka yothe ya Tupande iria igukuhiriirie. Ni undu wa uhoro makiria hura thimu itari marihi nio 0800723355. Tupande, your partner in farming success. Jukwaa limeshika moto na pressure inazidi kupanda kwenye Next Superstar. Wawaniaji 10 bora wanajituma ipasavyo. Lipia subscription yako kwa miezi 2 tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Vocals za ajab, performances murwa na ushindani wa kumtafuta superstar tajika wa Afrika. Kila performance inaweza kuibua mshindi au kumtoa kwenye ushindani. Ni nani atapanda, ni nani atashuka na nani ataibuka mshindi. Yote kwenye Rainbow TV Plus. Piga *858# kutumia self service ama tupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. We mwega muthikiriria, njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Lads Kenya. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu, kwoguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti. Nikio woka ofici-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda, tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda. Hari undu umwe gugutara we muigithia, ndugeterere gukagura mugunda, gura mugunda weterere. Na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000, Matune 285,000. Tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708000999 o ringi 0708000999. Finashara na dakika 53 mathaa ukimenyithio ni St Paul's University. Rũciũ rwega rũthondekagwo nĩ gĩthomo kĩega. St Paul's University tũrĩ na makĩria ma mĩaka igana rĩmwe rĩa 20 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Tũrĩ na kothi cia business, journalism, IT na computer science, education na ingĩ nyingĩ, kuma certificate kwambatĩra o nginyagia PhD. Na rĩu nĩ tũragwetera September intake. Tuhorere thimũ kũgerera 0701079406 kana utucerere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu Kameme Kayuka Muingi, tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩrĩa ndĩrarora nĩ ngathĩti ya The Standard na no ngwenda gũkũmenyithia ndeto njega kũrĩ we ũrutaga wĩra wa gũkua na nduthi.
maita maingĩ andũ aya nĩ marakaya nĩ tondũ baida ĩrĩa marathondekaga ĩrarĩo nĩ bei nene ya betũrũ no kũrĩa kwa Marindadi Motors ũngĩthiĩ nĩ ũkũnengerwo nduthi ĩtarahũthĩra betũrũ nduthi ya kũhũthĩra thitima ũguo nĩ kuga maũndũ ma betũrũ nĩ weherera maũndũ ma service nĩ weherera ĩno nĩ nduthi ona ũngĩkorwo ũkĩnengerwo na thirĩ ũrĩhage kahora kahora ũrabatara gũthiĩ kwa Marindadi Motors wĩingĩre thĩinĩ wa sacco ĩyo nĩ ndeto njega kũrĩ we ũrutaga wĩra wa gũkua na nduthi we nawe no ũkorwo ndũrutaga wĩra wa gũkua na nduthi no wĩ investor nĩ wendaga handũ harĩa ũngĩikia ciringi yaku nĩgetha ciringi yaku ĩgagũcokeria baida ũgũthiĩ kũrĩa kwa Marindadi mũnyitanĩre ũgũre nduthi ũmatigĩre mamĩoe mamĩendie na njĩra ya mũndũ ũyũ ũrarĩha kahora kahora we nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ investor ũkaneagwo ciringi 9,500 oro mweri ũkũneo mbeca icio oro mweri kahinda ka mĩaka 2 thutha wa mĩaka 2 oneo kĩmanjĩkagia ciringi 150 namba ya Marindadi Motors nĩ 0709 888 gĩthiĩ na mbere na marĩa megathĩti ĩno ya The Standard rĩu anyitĩte thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ aya nĩ mathiĩte na mbere na kuongerera rĩtana rĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale akorwo nĩ gũkuithio mũrigo wa ũici mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mũtaratara-inĩ kana rũhonge-inĩ rũrĩa rwa SHA nĩ kumbũkĩte na maũndũ nĩ makoretwo makĩhithũka ũrĩa mbeca ithagumĩtio ũrĩa mbeca irĩtwo tau thĩinĩ wa SHA na maya nĩ maũndũ marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa mamirioni ma Kenya makoretwo makĩrĩa thĩna Kenya nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa wagi wa ũrigiti na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gĩconoko atĩ Akenya magĩthiĩ na mbere na gũkaya nĩ wagi wa ũrigiti mbeca no kũrĩo irarĩo mbeca igĩtũmagĩrwo thibitarĩ ona thibitarĩ gũtarĩ kwagĩa ghost hospitals ona tukĩragwo SHA kana tukireherwo SHA tweretwo atĩ iroka gũthinga mahoro ma ũici marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa NHIF no ataaramu maroiga ona kuma hĩndĩ ĩrĩa SHA yokire nĩ hĩndĩ maũndũ mathũkire mũno makĩria mamirioni marĩtwo no ririkane ũyũ nĩ mũtambo wahũthĩrire makĩria ma ciringi birioni 104 icio nĩcio ciahũthĩkire gũkorwo tũkĩrehe mũtambo ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ no nĩ waigua mathĩna marĩa mena mũtambo ũyũ ona nĩ maingĩ gũkĩra marĩa marĩ mũtambo-inĩ kana mũtaratara-inĩ ũrĩa twenagwo wa NHIF rĩu ngwatanĩro ya mathibitarĩ nĩ yugĩte atĩ SHA nĩ ĩtuĩkĩte ruo na ĩgatoka gũtuĩka gĩtango kũrĩ mũingĩ Dr. Brian Shenga wa rũhonge rũrũ rwa mathibitarĩ aroiga nĩ ũndũ wa kũgegania atĩ no tuoe ciringi birioni 101 na makĩria tũgathĩke mũtambo no twarĩkia maũndũ macio mothe gũcoke kũmenyekane atĩ mũtambo ũcio twarehire ndũraruta wĩra Shenga aroiga mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩkuithio mũrigo ũyũ wothe nĩ Adan Duale David Maraga onake nĩ ongerera mũgambo wake haha na akoiga kamĩtĩ ya IECC ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra wayo na aici andũ arĩa maroneka nĩ makoretwo makiungumania na njĩra teno arĩa matũmĩirwo mbeca makorwo makĩnyitwo na macoke macemanie na ũrũrũ wa watho ona kanjũ ya magavana nĩ yũĩroiga ndeto ĩno na kanjũ ya magavana ĩroiga gũtige kũhoranio tondũ ndeto ici nĩ ironeka nĩ irahoranio wathikĩrĩria arĩa me thirikari-inĩ matirenda gũtua nĩ ũndũ mũnene ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ona kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrenda kũhũrĩrwo igũrũ atĩ mabirioni nĩ makoretwo makĩũra mũtaratara-inĩ wa SHA no arĩa me thirikari-inĩ maratuonia ũcio ti ũndũ mũnene ihinda-inĩ rĩu thibitarĩ ĩmwe ĩkoretwo gĩcawenjia maĩ-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ thibitarĩ wĩtagwo London Hospital neno thibitarĩ imagine yamũkĩrĩte mbeca nyingĩ gũkĩra Kenyatta National Hospital no nĩ thibitarĩ ona ndũngĩgĩcoka kuga atĩ nĩ ĩkinyĩte kĩrũgamo gĩa Kenyatta National Hospital no yamũkĩrĩte mbeca nyingĩ gũkĩra thibitarĩ nene ya Kenyatta na nĩ kumbũkĩte atĩ thibitarĩ ĩno nĩ ĩkuruhanio na mũikarĩri gĩtĩ wa SHA wĩtagwo Dr. Abdi Mohamed no Duale nĩ aroiga atĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ Dr. Mohamed nĩwe warĩ mwambĩrĩria wa thibitarĩ ĩno gĩkĩ ti kĩũndũ kĩnene atĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrirũ gũkũra gĩtongoria rũhonge rwa SHA atĩ nĩ acokire kwĩyeherania na ũramati kana ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno koguo nĩ aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩtironania hena conflict of interest ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie kũrora no mwene thibitarĩ ũyũ wĩtagwo London Hospital na gĩkĩ nĩ kĩũndũ ngathĩti ĩno ĩrekaga thutha wa Metro Group kuga atĩ rĩu nĩ wene thibitarĩ ũyũ wĩtagwo London nĩ kũrĩa ndũmĩrĩri ĩrarutĩtwo nĩ Metro Group makoiga rĩu nĩo megwatĩire ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ wa London ũguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩrendaga kũmenya kana ndeto ici nĩ ciama mathiĩ gwĩka search kũrĩa makambuni makoragwo makĩandĩkithio kana marĩtwa ma biacara mandĩkithagĩrio ndeto ici nĩ iracokire kũgĩa kĩriga tondũ rĩtwa rĩa mwene thibitarĩ ĩno ya London rĩtiroimĩra koguo andĩki a ngathĩti ĩno ona makĩandĩka ngathĩti ĩno matinamenya wega no ũnyitĩte kĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wĩtagwo London ona metha nĩ ya ene thĩinĩ wa thibitarĩ kana gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo Metro Group ona marĩtwa maya matinaumĩra nĩ ũndũ wa maũndũ atĩ ma mathirĩ he fomu ĩtagwo C12 ĩno nĩ fomu ĩrĩa yonanagia directors a kambuni ĩkonania aya mena shares cigana marĩtwa macio mathuthurio gũtirĩ ona kĩndũ kĩracokire gũtuĩka nĩ kĩaumĩra koguo maũndũ macio no marathiĩ na mbere na gũkorwo marĩ o kĩriga gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno no ririkane Safaricom mena mũtaratara ũretwo Be Live na haha nĩ ũraheo kanya ga gũgĩkorwo ũkĩhũthĩra internet ũrĩa ũkwenda ndakwĩra ithaa igima nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩhũthĩra unlimited internet no gwĩka ũguo na ciringi 20 peke yake nĩ mĩaka 15 mũthenya wa ũmũthĩ kuma hĩndĩ twaiyũkirie gatiba ya mwaka wa 2010 gatiba ĩno yacokire kwamũrwo na ĩkĩiyũkio mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka wa 2010 koguo nĩkĩo ndoiga nĩ mĩaka
15 no na tugithia na mbere na kuhitukia na gukungwira maundu megi ukinyaniria wa Gatiba ino giki ti giundu tungiuga ati kiari kihuthu giki ni kiundu kiambiriirio rotene maya ni maundu mambiriirie mwaka wa 1980s maundu maya mambiriirie 80s na wari uhoro wa ruo thavari ya ruo na wirutiri muingi muno tukiririkana uhoro wa Gatiba no nginya tugwete njamba iria ciarutire muno njamba iria cionetio menyamariko na mogwati nigetha makorwo makirwira kiria turakenera muthenya wa mothe makorwo makirwira maundu ma democracy na mwathanire mukinyaniru ha turagweta andu ta Oginga Odinga Masinde Muliro Kenneth Matiba Charles Rovia Martin Shikuku na Raila Odinga mwenyewe Paul Muite Gitobu Manyara Jeru Kathangu ni turagweta andu ta George Anyona na no tugwete andu ta Koigiwa wa Mwere ici nicio njamba iria ciehanite gwitia mogaruruku ma mwathanire mwega hindi iria gwika uguo kwari ugwati hindi iyo maundu ma kurota thirikari mari undu umwe na gikuo aya neo mendaga kugia na ciama nyingi cia giuteti na ni marwagira maundu megi umenyereri na ugitiri wa ihoto cia mundu tondu mani mahinda maria kwari na uhotomia muri muno wa ihoto cia mundu andu ni moragagwo na gwacoka gutwika mundu waragwo ni uriroro uguo andu ni manyitagwo magaikio Kenya magaikio nditini gutari gutwarwo igotini na njamba ici ciekire maundu maya makuga kurwira mogaruruku maya mothe kuri ona ruo na kuri ona ugwati onangi no metagia mogaruruku megi ruhonge rwa magoti economy ya bũrũri wa Kenya ndio ne hede ya bũrũri watwarithagio rupio watwarithagio ta kiosk watwarithagio oro uguo na bũrũri ni wakinyite handu ugathinikana na ugathina muno uhoro uyu ni wathukire muno hede ya ni undu wa maundu maya mothe mathia na mbere matekwagirira njamba ici ni ciacokire gwitia mucemanio kuri mweri mugwanja July 1990 hede ni hede retagwo ya sabasaba na hede niguo Matiba mena Rovia na Raila Odinga macokire kunyitwo manyitirwo thiku ithatu mbere ya mucemanio ucio na andu na manyititwo ni kwira andu makorwo makiyumiria iharo-ini cia Kamukunji no na maria nyite njamba icio ingite atigithirie mitu ino na andu no mathire na mbere na kuyumiria na gwicoka kugia na maundu makieha muno andu ni moragirwo na atongoria kihiri magicoka kunyitwo na kiundu giki ni giacokire kugia na thinga ungioro mweru tondu nginya atongoria a kidini ta Dingi Mwana Nzeki ari muhunjia wa kanitha wa Catholic ni hari na Alexander Muge David Gitari Henry Okuru wa kanitha wa ACK Odumwe na Timothy Joya wa kanitha wa PCA aya no mathire na mbere na mito ya kuga maundu no nginya makorwo magicenjia maundu macio mothe ni macokire kugia maciaro mwaka-ini wa 1992 hindi one hindi ria Moi thutha wa gutindikwo muno etekiririe uhoro wa urehi wa ciama nyingi cia giuteti mwaka wa 1997 Moi ni onanirie no etikire uhoro wa Gatiba njeru tondu thutha wake kunyitana na Raila Odinga ni kunyitana ni kuririkana hindi ora irari na kiama kia NDP makinyitana magithondeka kiama kia New KANU hindi one guo Moi acokire kwamura Raila Odinga gukorwo agitongoria kamite thuranire ya bunge iria yarirwo boye maundu megi mogaruruku ma Gatiba tugika ithurano cia mwaka wa 1997 twekire tweyate thirikari iri iguka thiete na mbere na gutindika maundu maya ma Gatiba njeru kiama gia KANU ni giacokire kuhotana no mahotana makirega maundu macio mothe mwaka wa 1998 ni gwathondekirwo watho wa guthondeka kamiti ya ugaruruku wa Gatiba ugicoka gwituika commissioners megwikorwo makiamurwo ni kiama gia KANU maamurwo ni ikundi cia dini macoke maamurwo ni ikundi cia mung'ethaniro na NGOs hamwe na anyitite mingi na maritwa macio maneanwo ninge kiama gia KANU gikirega kiama gia KANU kioigiria ati nikio kiwathani-ini nikio kina hinya gibatie gukorwo gikiruta maritwa maria maingi muno no mihango ino ni yathire na mbere nginya mwaka wa 2000 hindi ya Yashpal Gai acokire kwamurwo gutongoria kamiti ino April mwaka ucio kamiti ino ya Raila ni yacokire kumakia andu tondu gwatwikire ati hari maritwa 21 riria maria megukorwo makiamurwo makorwo ugaruruku wa Gatiba Moi oigire hari 21 ekwamura andu 15 gukigia munuguno na noguo Moi ekire na kwina mateta na Moi amurite njaguti ciake ciothe maundu-ini maya megie kamiti ino hindi iyo ni kwari na kiria gitagwo Ufungamano Initiative iria yatongoretio ni MP wa tene wa Game wetagwo Kobaka kwagia ngucanio muno Yashpal Gai agikondo wa gitio akiuga ndekuhitithio ndekwenda gutongoria maundu mena njatukano giundu giki gicoka kumakia Raila mena Moi muno magitikira kunyitithania mitaratara ino yeri hindi ino ni hindi campaign ciambiriirie na Kibaki nioigaga ati athurwo ni akarehe Gatiba njeru thutha wa thikũ igana rĩmwe hindi ino ririkane Raila ni aroga no ima kwĩ Moi tondu ni na kwĩ Moi gutire na umithio ni athie nioiga Kibaki tosha koguo me hamwe no horo uyu ningi ni wagire gukinyanira tondu Raila na Kibaki mathurwo ni mambiriirie ngucanio ati ni kwari na MOU anga maundu macio mothe riu ningi maundu megie mito ya Gatiba njeru makihana ni maharagana undu ucio wothe ni uratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka ithatũ